haria hothe ongekorwo ri thiini wa bururi wa Kenya na ikereka ria keri tafarira na gikuyu gwathereruka na thiini wa ikereka ria mbere ngukwira maundu megiakanite mwaki ni undu wa atongoria tukiri nao thiini wa studio citu ndaikwira tukiri na mundu gwetwo Muragete na mundu gwetwo Kamau na mundu gwetwo Njenga. Aya ni atongoria matiganite na arĩa makoragwo makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ Wanjikũ na nĩo tukiri nao rũcinĩ rwa mũthĩ na ngĩmũria nĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũno makĩria ng'aragu ĩhutĩtie matũũra maingĩ, ndigwĩciria harĩ kaunti ĩtahutĩtio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ. Gwĩciria wagĩthiĩ mwena wa Nyĩrĩ nĩ ũgũkora maũndũ maya, wathiĩ Mũrang'a, wathiĩ Kiambu nĩakĩrwo maũndũ maya makĩrĩ ũkũ. Kũrĩ na matũũra makĩrĩ ona ng'aragu mũno makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Turkana na Baringo. Ng'aragu nĩ ĩkoretwo ĩhĩhĩrĩirie mũno makĩria na rĩngĩ na rĩngĩ tũgagĩkĩigua kũrĩ andũ makuĩte. Serikali nayo ĩkaregana na ũhoro ũcio, ĩkauga gũtirĩ andũ makuĩte, tũkona macibu makĩnyitwo. No twakĩonire MP wa TNT akiuga atĩ hena andũ makuĩte. Hihi inyuĩ mũhana ta atongoria a kanitha, maũndũ maya ma ng'aragu, hihi thirikari nĩ gũkomeire handũ kana nĩkĩ kũragĩthiĩ na mbere? Reke twambĩrĩrie he mũndũ ũgwĩtwo Mũrage. Ũhoro wa ng'aragu rĩ, ng'aragu ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩ yakorwo ĩtarĩ kuo mahinda mothe. Ng'aragu ndĩrĩ hĩndĩ ĩtarĩ hĩndĩ ĩrĩ yakorwo kuo. Ona gĩtugĩ kĩmwe kĩa Big Four ya Mheshimiwa our president Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ kweheria ng'aragu, kũhe gũkorwo kwĩna food security. Ng'aragu ona kĩrĩkanĩro-inĩ gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ gwakorwo gũtarĩ ng'aragu. No ng'aragu rĩ ya Kenya rĩ, na tarĩu rita rĩrĩ nĩngeretie kũmĩbuata. Ng'aragu ya Kenya nĩ ĩtuĩkĩte nĩ ta ungumania ũngĩ. Koguo ũhoro ũcio nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno. Kwĩ ng'aragu tuga kwĩ ng'aragu. Andũ marauga kwĩ ng'aragu, gũtirĩ na ng'aragu, andũ nĩ marakua, andũ matirakua. No niĩ ndathima wega ũhoro ũcio wa ng'aragu rĩ, nĩ ndĩrona ungumania na andũ amwe arĩa maraina ng'aragu mũno rĩ, ndũgeciria atĩ marenda gũteithia Wanjikũ. Nĩ moĩ ng'aragu ĩgwetwo rĩ, nĩ hacokaga rĩngĩ hakaumĩra kĩndũ gĩtagwo kĩgĩna kĩa national disaster. Na rĩu kĩu nĩkĩo kĩmũrĩke na nĩ wega kũgweta ũguo, na Mheshimiwa president nĩ akũbatara kũrora wega na atũme intelligence ake nĩgetha tũtige kũheagwo ũhoro. No nĩ njiguaga ũru mũno nĩ atongoria, na haha ingĩcoka mũno he governor, county governor, nĩ njiguaga ũru mũno nĩ atongoria. Tarĩu harĩ kabica gagũtũmĩtwo internet-inĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kura ĩrendekana rĩ, mũndũ ũcio nginya ũrĩa wĩũrĩrĩ, na ndaririkana ona niĩ nĩ ndanakua andũ mũno nginya arĩa akũrũ tũkĩmatwara police station. No hĩndĩ ĩrĩa gwakinya magaikie kura twanamakua mũno, ona tani ndanamakua. No hĩndĩ ĩrĩa gwakinya nĩ ũhoro wa kũhũta rĩ, andũ acio matingĩona irio, matingĩkinyĩrwo nĩ irio. Hau ngacokera mũno ũhoro wa governance. Tondũ tarĩu gũkorwo nĩ ta kũrĩa Turkana nĩ ũrona nyũmba ĩrĩa ĩrakwo wobici ya governor, structure nene mũno. Ũgacoka ũkona cũcũ ũngĩ hau mũkũrũ, guka hau nĩ mũhũtu. Rĩu ũtige kwaria ũhoro wa ciaku rĩ, nĩ kũrĩ na andũ maroneka nĩ andũ mahinyĩrĩrĩkĩte mena ng'aragu, gakothi karagucio guo nginya ũkaiguĩra mũndũ ũcio tha. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ ahũre siasa nĩ ũndũ wa thogora wa mũndũ ũngĩ, yani mũndũ akue nĩgetha we ũgĩe na political mileage? Nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ eke ũguo? Na ngauga hau magavana arĩa othe marateta kwĩna ng'aragu, ndonire nginya Mheshimiwa wa igũrũ kũrĩa Kĩrĩnyaga gwake akĩgweta ũguo. Andũ acio othe maragweta ũhoro wa ng'aragu nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ, tũgĩgakinya hau rĩ mekaga atĩa? Tondũ ng'aragu ti ũndũ mũgeni. Ndakwĩrwo ng'aragu ĩtũrĩte yũkaga na gũtirĩ hĩndĩ ng'aragu ĩkaga gũka, ona rũciũ no ĩgoka. No nĩ mũndũ nĩagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ ng'aragu nĩ ĩgoka rĩ, nĩ atĩa ndĩreka ũmũthĩ? Koguo hau county government nĩ mabĩrĩte
ni mafia kwa what national government bele atoke national government bele atoke national government okay ni hari na kindu gitagwo county government okay to nayo national government ri ikire na county commissioners ni magiri hau governor makaragia na county commissioner nigetha makamenya andu aya meno makwetwara uteithio magutwara atia tondu tutiahagitie ona ndingiagitie ro ciringi 100 rimwe hihi ringi kinengeranwo nigetha mundu ucio akinyirwo ni irio tondu reke ngwire ni uru muno mundu gukua ni ng'aragu na andu aria angi mena irio cia kuria mundu ucio no agire kurumwo Bwana John na muthikiriria uhoro wa ng'aragu ndunambiriria umuthi murage twira nginya tene nginya kirikaniro-ini na gutire ng'aragu itari rugano rwayo kirikaniro-ini hindi kwari na ng'aragu ugakora atumia ni mari aciana yuria ng'aragu ingi kwina ng'aragu njiguaga ya itafo kwi ng'aragu ya thirikari na o ng'aragu ni karugano ko kaigua bebe ngari cia yandika maritwa mburi ni ciaria o ng'aragu ni karugano karia geka atia goka ni thina wakwa ni utongoria twinaguo bururi witu wa Kenya wina miaka makiria ma 50 kuma twagia wiyathi na mwambiria wa bururi ugaga atiriri kiria ahuranaga nakio akiambiriria ri ni urimu na ng'aragu aikoro nginya mututhi twatoria ng'aragu ri twina thi andu no mone turukana muthenya wa umuthi no kuri ni atiriri ha haitu Murang'a county Makuyu ri na Kabiti ri harorete na ithanga ri harorete kuhuwa biringi tugweterera gukuo kana bica cia andu a Murang'a Amakuyu marehwo nigetha twanjia gutengera makiria ngui neko kwale to ngui ni kaba-ini preparedness kana mwiharirie wa thirikari o yothe either ni ya county kana no nene wakurwa na ng'aragu ri niguo wina thina mutigire wa Ngai wa Mathai hekiuga tigitera bururi uyu akiuga nature maundu maria maturigiceirie matiritha twaga kumatia ri matitutiaga ng'aragu ironeka ni tondu wa andu murage wega muno kwina ungumania bururi witu wa Kenya ungiaga ungumania andu meke uria magirwo gwika gutigikwa mundu no mwene ng'aragu tondu makumbi maitu mena irio tarau MP watiatia rugaga atiriri irio ni heane ni nginyu no maguta makuruta irio thito itwarirwo cia aria marenda ri gutire na ni horo waku uroka ukauga atiriri aikoro mundu ucio ni yagirwo akaire kurari na nima sometimes ni twagirwo kwiragia cio na ithuĩ tau ni ndi mutungatirire gwitu ndiyagira atumia he mutumia urahurukire ira owaitu ndairite akaire agaikia kura mutumia mukuru ndamuyirire gwake agoka agaikia kura na ngamucokia kuroga wandu mangiona ndu ni marakua mundu etikire ngari yake ikirwo mitu 3 itwarwo no nginya tweterere thirikari yeki oguo na andu meku Bwana John ri nyambire hau hamu heshimiwa ucio ri na ndikane ni ngumita maheshimiwa kira ri giconoko kinene muno giconoko kinene mundu thurito mubunge agiuka kurira TV-ini ati andu ni marakua ati ciekuona iti na ngari cia gutwara niki areka what are you doing niki ureka uroka kurira twiki atia ndueire icio twarire andu na weheirwo we niwe muthure tulakwa ni to maratua hangirihega ukira kurwa gitumicho naona ehubite thuti na tai akiuga ati irio ni nginyu na gutire na mbeca cia gutwara na kwina CDF Bwana John undu ucio ni atukira ruo muno tondu riri gitumi kiria giatumire kimwe tuthure thirikari ya mashinani ugatuzi ni gutwara kuma thirikari kuruta Nairobi tutware kuria mashinani mutumia uyu kana mundu urerwo akuite tondu ndarite thiko 10 ri itura runene MCA itura rina MP itura rina governor rutroka kurira everybody MCA okiarire MP arire governor arire nikimureka na andu amagiro ni gukorwo nogo ni kuinuka mainuke ito nogo muragethegire ni kweherio ko sometimes county issues cia gino ko sometimes pasa county ene na ngala ni hujo tondu riu ri andu aya maraheo mbeca nyingi a lot of money county issue imwe baringo na iria ingiri nundu wa kwirwo cikoretwo cie thuthari iraheo nginya kigina kinene no rocio niguo nginya urenda ku sensa yo kari gutwike mbeca igayagwo na namba cia andu no president ni etikirire ati andu acio maheo mbeca nyingi
okukuhetwo mbeca nyingĩ rĩ andũ no kumarakwa tondũ mbeca icio irathi ugakora gĩtĩ kĩrĩa kĩragũrwo kĩa gavana kana kĩa MCA nĩ gĩtĩ kĩroima 500,000 rĩu rĩ gĩtĩ gĩgũteithia kĩ na mũndũ nĩ gũkua arakua koguo njuge atĩrĩrĩ andũ acio atongoria gũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩ mũndũ ũrakua rĩu mĩaka ĩyo tũkinyĩte atĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu he ũndũ ndĩronire Mheshimiwa Kimunya agĩka gwake tondũ ndĩrarĩ kuo kũrĩa Kipipiri aroigaga atĩrĩrĩ ena mbeca endete akahe andũ Wanjikũ agathondeka kadamu gake gwake mũciĩ hĩndĩ ya mbura yoira rĩ akekĩra maĩ damu-inĩ ĩyo nigetha ona kũngĩgĩa na riũa rĩ nĩ egũthiĩ na mbere na kũirigate mabũrũri marĩa mamwe mateithagia bũrũri wa Kenya kana kũrĩa tũgĩraga irio rĩ nĩ mabũrũri me desert-inĩ bũrũri ta Egypt maĩ marĩa makinyaga kuo moimaga gũkũ bũrũri ũyũ witũ no andũ arĩa makagĩa na mũbango kwagĩte mũbango thĩinĩ wa kũrĩa Turkana na Baringo mangĩhota kũgĩa na water reservoir atĩ andũ acio kiuga kĩrĩ na mũbango wa gũkorwo magĩaka dam nĩkĩo waigua tukiuga atĩrĩrĩ ona ng'aragu bwana John rĩ no ungumania nĩ harĩ kĩndũ kĩmũrĩke mĩaka ĩtarĩ kũnene rĩ mĩaka ĩtarĩ kũnene rĩ tũronaga iria rĩgĩitwo atĩ nĩ rĩingĩ iria rĩgaitwo handũ ha iria ta rĩu rĩoyo rĩũmithio rĩtuĩke powder haya thaa ici he mbembe irabuthĩra rori-inĩ tondũ igĩtwarwo kũrĩa cigagwo rĩ ugakora rori cikarĩte nginya mbembe icio ikagĩa na ũigũ igathũka he kũndũ waru irateo na mboga rĩu rĩ andũ aya no kwaga coordination tondũ nĩ kũrĩ na council of governors rĩ hĩndĩ maikara thĩ maragĩrĩria kĩ tondũ governor wagĩrĩirwo nĩ kuga atĩ gwakwa gũtirĩ na irio nake gwakwa kwĩna mboga na kwĩna thũkũma otoguo mũndũ ũgwĩtwo kwĩna thĩinĩ wa county mĩaka ĩtũkũ marakorwo magĩkaya atĩ mbembe ciao cirĩ o thĩinĩ wa thito nĩ magĩte mũndũ wa na tiagũrĩre rĩu governor ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ county ĩno nĩyo ĩna mbembe county ĩno ĩna waru county yakwa gũtirĩ na irio ngwĩka atĩa ageta mbunge ake handũ amarũe ngundi rĩ amere hĩtũkĩriai kĩgĩna fulani nĩgetha tũgĩre mbembe kũrĩa tondũ nĩ gũthũka irathũka andũ aitũ matige gũkua tũgĩre waru kũrĩa andũ aitũ matige gũkua bwana John ngĩrĩkia hau haturũkana rĩ ajia kũgwa tondũ ũcio handũ raragia mũcemanio wa atongoria rĩ nĩkuo he andũ moige ũthuthuria nĩwonanirie maĩ marĩa me underground thĩinĩ wa county ya Turkana no kũ tũrona maguta atongoria aya rĩ tondũ ũthuthuria kana research nĩyonanĩtie kwĩna maĩ me underground thĩ nĩkĩ mũreka no tũrenda kũrĩra tondũ tũrenda kũhũthĩra ng'aragu ituke ni party ya siasa nikio ru wegwire atiriri tondu no ru president haro ya ungumania ri ni hiuhite muno na andu ni manjitie guikio thiini na damu no ru niko tukire kanyamu kangi ka ng'aragu riu andu othe ri mwena wa ungumania na aria marite mbeca cia damu na kuria kungi twanjie kwa andu ni makuite andu matikwite andu ni makuite no ng'aragu yo raigua wereke ngwire hindi ria riothe kwina unyihu wa kindu ni kuri andu mathondekaga mbeca na kiria kirathondekwo ndienda kuga ati gutiri no nyihu tondu maundu mamwe ni marakionekana ni ndithiete kuo no although ningi nao media nayo kiri fani tondu kari kaundu hetu bica turonire ni tuonete hindi ingi ni mwana oya gali mwe karuraga no garora kona hari gaka ni dona hindi ingi how now media ni kwedo to regina regi gukiria guoya akane mutu ona yo media ni twendagiria guoya na guoya ucio na guori ndigukiuga ni mwega ti mwega no ni mendaga ona uguthondeka turugano na no ni ndauga atiriri ni uru muno kana we media ini we uthondeke rugano kana uthondeke mbeca kana uiye kigina kia bururi ni tondu wa mundu ungi yani ona kava mundu ucio ungi urakiya mbeca hihi na njira ingi no mundu aiye mbembe kana mundu ahure biashara mundu urakua muoyo wa mundu it's very sad drakwira nikio no uko hena ngina biashara wakaida na nikio gitumaga wone John atiriri na andu acio no nyende kumakania nikio gitumaga wone mundu ucio necokaniria indo nyingi
no indo icio ringi ikaga mundu wa guciramata okay ugakora nake Ngai mwena uri ungi nyokiri akihura mundu uyu na njira nene muno herwe bororo-ini ne muigai wa Njoroge na ndiendete guthikiria nyimbo muno no herwe bora-ini na ndauga atiri kai muthuri uyu atakuiguira andu aya atha ati mundu arithiaga India na ndege agoka na eithandu agatwarwo murimo na ndege agoke eithanduku kiu ni kirumi na no gikinyire mundu tondu ungikorwo ati nguthondeka mbeca nigetha mundu ungi nake akue ni ng'aragu na ndiramuiguira tha kana ngoya mbeca cia thibitari ngahuthira uru mundu ucio akaga ndawa agakua kiboko kia Ngai reke ngwire ria marakara ma Ngai makinyirira kuyura gikombe kia andu acio maringagwo kiboko Bwana John ri tondu Murage ne gweto horo wa media ri wira ria turutaga watha utuga atiri he kindu gitagwo early warning ni uri ngienda ku encourage media na wewe umwe wa andu a media ri na media ciothe ri kai tutangithiaga na kuria mbere handu hauka kuonania kaburi ri muthie muge atiriri na kuria ri ni korania tondu kwarite muno ri please thirikari ni ambiririe gutwara igatuheaga educative information handu ha gweterera ri ko media ni athiete January na February ri iheana kindu gitagwo early warning ona matingigitwanagio uyu ni ndirahe kindu iyo nake agithie kuoya mbica iyo ri agagithie na muthiguiti kana mutu ni kuri maheanaga kiuria kitu kunde akire onani kure mwena wa Turukana na Baringo na ringi na ringi tutikia guthi ringi na kanyam kanini tondu wagithi kuoya rugano na ringi mundu uri rathi kuoya rugano kuri ri mundu ucio hinyirikite ringi ni ng'aragu no mwaka umwe kindu ringi ni gwakorwo akiruta ki ndumiriri gwicia maundu maya ni mamwe tukora no ndoigatire ko mwathiete kuo macio ni makwendwo makono ko mwathiete kuo nigetha ndugatuike atiriri watuonia o thina no uyo nawe ndunatuonia uria tungicobu thina ucio tondu kama uga atiriri tungihuthira mitoke iria twinayo tariu kuratuikanga kwina irio thitori na ni uru muno ati kwina irio thito no wenda ona radirope yake twegikuwe ngigetinda gikuwa ri Johnny thina twinaguo bũrũri witu wa Kenya ri ni ati tuoyaga maundu mothe tumaroretie siasa-ini na haha no nyende kwariria kanitha muthenya wa umuthi undu wigie ng'aragu kanitha ina responsibility no ngoda kuri itemi ria kanitha na maundu maya marakorwo magithie na mbere tondu inyuothe mukire atongoria a kanitha stiganite nima endelea ahunjia a Baringo na ahunjia arĩa meturukana muthenya wa umuthi ni magirwo kunyitana nigetha mauge kwina ng'aragu na ng'aragu ti thoni ndui ti wiko wa mundu ti mundu ratumire kugie na ng'aragu kana riwa riure kana mbura yage kura thina wa mundu ni kwaga kuharirika undu wikate ukihinga ndreciria kanitha ni agirwo gukira na heane statement yayo nigetha iteithie mundu uyu wa kawaida ng'aragu-ini ki yeherie siasa tondu riu ri akenya mareka atiriri tariu mwambiriria John na ni tukinya kimwe kingiri ukigwa twanjia gwetio ciringi tuheo pay bill number na twanjia gwikia mbeca na kwi mundu na kwi andu marateithika na mbeca icio na niho Murage ruga atiriri we wa take advantage yondu ria uragia mundu ure wa kawaida mundu wa kawaida wa muhura biashara nake mundu urakua wenda gwiteithia we na we niki Ngai gutangi undu gutuma mundu uri akinyirikike narua uri akohoteka twage kuona no urauga bigwitwo kana gutikwitwo twage kuona media ruga atia andu othe ma concentrate na mundu heka undu gakogwo kanyamwa kogwo media-ini ka mundu wakorire nderi na kana ng'aragu ndio ni ng'aragu iriku ndia ng'aragu iriku akihura mbica ng'aragu kana kau vocha yeterire kana kau gakue ari mwandiki wa mohoro eterire kana kau vocha yeterire kana kau ekete gakue ari mahena gono cimu gatiriri ni eterirwo ni ndege koguo ndatikire ahura mbica yo ri agithie mbica yo ni amuheithirie ngerenwa ni mbica ria njega akirutire ya kuranira ng'aragu kwana acokire kwiyuraga akiurio ni mundu akiurio atiriri weri wekiri atia wona kana kau ni kurio kario ni ndiri na kemwe wekiri atia akiuga atiriri ndai na haraka muno oi ndiahotire ugatei ndio uria gwathi undu ucio ukiria muthuri ucio tondu ni angioire mwana ucio mathie nake akamwadaptire kwao kana amuteithirie kwao mundu ucio ni kurio ni gwicokera kuu ri
ageka suicide, he committed suicide, agikua. Koguo no nyende kuga atiriri maundu maya maraturia mang'araguri wethondeka ni guteithikira mo hura biashara ndo aturukana tu tutigo hura tu no muthenya omwe ri ngai tondu ngai wa andu acio ni amonaga ari no ari kuringo nawe waku no kwe kugia ng'aragu ya nda kugia ng'aragu ya githemba gwera ku atiri bona John taru MP uraragia ri ni ndiretagirira korwo ni ma MC ara mobilizate ete madithi amere o mundu na ndirofa ena ngari yake irio ni cia kinya ndende kuona o mundu kireirio atware ward yake atware location yake atware kuria kungi na imonitor wega tondu matigagithi ningi kwendia that would be good ito na machifu nacio uwa ni makorirwo makendia wera kuga atiriri undu uyu ndungiria bururi uyu korwo o mutongoria wothe agaite miri yake either we mutongoria wa kanitha atongoria mwemena ngari kukurarirwo atirio ni nginyure na matire na cia kumakinyeria ri pastors ugwa kama uigaria meku marahoke kwina assistant chief na chiefs amwe ni mdo tonio nginya makeheo nduthi ni president ende makaheo nginya nduthi ni ohererwo gunia ya bebe itwaro kuria tutikae kugia mundu no ugukwa kumo muthi tondu twina atongoria MC we thuritwo ye utidokenirira thi wethe kuri irio iri number 2 John ri aikoro Red Cross ni ranjira ndute shiringi yakwa 1,000 kana 2,000 he ndo acio ri MC ure wiku andu meguku ate ndungiruta mbeca ciaku kana ithu ni tukuruta guku tugutumire na kuturukana na baringo na we ni urarehwo mushara wa makiria 500,000 MP urarehwo hakuhi milioni 1 na ni makiria tondu allowances ni nyingi muno does it mean ndugata kuruta mbeca ona gicunji kia 10 kana uthio he andu irio ona nikafoga gicoko kiwe nikukombithia na kumbithia gutikakwe muno in short atongoria aria makoretwo mathuritwo ni muingi ni makoretwo na mari muhari-ini wa mbere gukorwo magichangira maundu maya megi that is it ugo niguo ndiroiga tondu riri ko o mutongoria oya responsibility yo tondu wa marakua ri for sure John ti andu aingi muno no tutengere tugiriririe muoyo ungi no mwe gukua aikoni ni gutuma mbeca kwa kwi Red Cross wewe hau na wina mushara ona no wiki ugu na no heane ngerekano hanini juya atiriri hari mutongoria umwe njui na ni mutongoria wa kanitha etagwo Bishop Reverend Sami Kathita wa kuria niwe riu rugameire kanitha wa Full Gospel thini wa bururi witu wa Kenya kuma riria ndamumenyire 1992 niwe wari arugameire kanitha wa Mwingi muthuri ucio aturite o mwaka ona ndetagira ng'aragu aturite o mwaka ona kanitha-ini gwake ni kuri gikundi kuria Mwingi moganagia irio kuma kuri andu na matwaraga irio icio ona 1992 kwari na ng'aragu yari Mwingi ithui ni bitwagayaga mbembe na aturehagira na gakari gake kanini muno ona mutongoria uria waturehagira aumaga o Kitui Gazuzuki na Gazuzuki gagatindaga gikuwa mbembe kuma Mwingi akirehaga waita tukunia twiri tondu gatinge kuwa muno na muthuri ucio aturite arutite wira ucio uguo tondu mundu nioi itura ria kwao ni kwaraga gutiri mundu toi guku ni kwaraga na uguo Njenga uga ni kuri kindu gitagwo ari warnings na naguo wegiuka ri ni onanirie science ni goka koguo ni wega na ndigukiuga uguo ati nigetha ngimugathiririe no njugi atiriri muthuri ucio no akuheo ngere no hamwe na andu acio tondu ni maturite marorete ng'aragu na riu ni matigire gukirora oro itura riu ria Mwingi riu ni maroraga kundu guothe ona kwa matingikinya koguo o mundu haria ari ni agirwo toguo tucaragia kura ni twagire ni gukinyia uteithio andu matigae gukua ni ng'aragu ringi ne thini wa tabarira ya gikuyu gwa theroka ni rucini rwega tukiri na atongoria atatu tukira mundu ugitwo Muragete na mundu ugitwo Kamau na mundu ugitwo Njenga nio tukiri na rucini ruru muthe ndiakona mathaa magitengerete muno makirie mwena uria ungi wa studio ndiakona mwerekeri wa kuhekaneta Valencia akimenyithia ati mathaa maitu no maragithi makunderete muno makiria no ndagika imwe kuri atongoria tukiri na thini wa studio citu
njuragano thiini wa ihiko ni ongererekete na njira nene muno makiria na maundu maya ni mamwe mekwenda makorwo makihutirio muno makiria inyu muhana ta atongoria a makanitha. Hihi thina uyu munene muno makiria wa njuragano thiini wa ihiko umanite na ki na wagirwo gukorwo ukirigiririo na njira ihana ati ndagika imwe kitambiri haha uhoro ucio ni uhoro wina kiha muno rimwe turerorera news ukaigua ati mundu ni oraga ciana ciake ithatu niguo ungi ni oraga mutumia ungi mutumia ni oraga ciana niguo na ngauga atiriri korwo o toguo tukwaragia uhoro wa ng'aragu ko no mundu no hote gutaukwo ni mathina macio ma kiambiriria itondu mathina ma kiambiriria ni mokaga ukona mathina macio kona ura haho turorete ni hararehe stress tondu andu aingi ni kurora marwarite bwana John ukona mundu ucio ari barabara no ni arwarire na uhoro ucio wake uhoro ucio wa ihiko ni undu kwenda kunirwo njumwa wega ti uhoro ngiario na ndagika imwe ni uhoro ukwenda kwario kahora na andu othe macoki uhoro wa civics education twario uhoro wa andu metikire kwiyaria tota mwana wa kahini akirirwo akirage na yumagiririe no ne kwagirwo gwikwo counseling andu othe manyitanire gwikagwo counseling na ndeto icio ikaragio tondu andu maraikara mundu agaikara hinyiririo ni ma stress akahinyiririo na no njugi atiriri muthuri ndagirwo ni gutwara frustrations ciake he ciana ciake mutumia ndagirwo ni gutwara frustrations ciake cia muthuri wake he ciana ciake arire to tukirikagiriria niguo ukorwo kiruta point yaku ya mwisho tukirikagire tondu ona mathaa matutengeretie muno mathaa ni matutengeretie muno na koguo ni kwendaga kuga atiriri ni wega tugerie muno niguo mundu akamenyaga ndeto ici cia ngorari na thina uyu ndina guo ri ndagirwo ni kuutwarira Kamau ndagirwo ni kuutwara hari kana gakwa ka miaka 2 kana 3 kanena hau niguo ngwendaga kugweta sawa bwana John maundu ma kihiko muthenya wa umuthi ni topic nene na no ngwihoe hindi wengi utuhe topic yo thingiko tukimerekia twaririe horo wa kihiko no muthi tukirekia tukiamberia maundu macio mothe ikinya gitumaga maundu maria mothe makoma magicungiria maundu ma mothe ni mara maonekane maundu maingi muno makiria no tukorwo tukirigiriria mathira maria makoretwo thiini wa ihiko kuni ihoya riakwa kwi mundu wothe wi kihiko-ini muthenya wa umuthi kana mundu wothe wi family muthenya wa umuthi atie kiria Ngai amuhete twagia na bathi ni tukari horo wa kihiko tondu kiria kirathumbura kihiko muthenya wa umuthi ni expectation iria ciekuo iragukinya aka turekirira mundu gwetwo murage niguo tuke tureketie ugo niguo tukona mawani ma mundu thank you muno ni tondu wa kahinda kau twakinya niguo nie njitagwo murage niguo gwetete uguo na ndi mutungatiri wa kanitha wa Kingdom Embassy na nigwenda gutuma ngeithi ciakwa kuri ashirika othe a kanitha na andu aria tucianirwo hamwe nao mamukire ngeithi ciakwa no muthi nigwenda kugweta athuri eri magenetie muno muthuri witagwo Martin etagwo Martin Shege na muthuri ungi gwetwo Martin Karanga nigwenda kumugeithia o haria muri andu acio John makoretwo makiruta wira wa environment marageria kuhanda miti ya iria ya kimerera na guthomithia andu uhoro ucio ni ndathire seminar ya wemwe na ndiraigua uhoro ucio wi mwega muno na ni ukwenda kukwariria na koguo haria muri ni kwenda kumugeithia na ndimwire ni thengiu muno tondu wa wira uria muraruta na njoke ngirikiririe na kugeithia atungatiri aria othe mari itura ria Juja ni ndamugeithia muno na Ngai aro murathima bwana John to nitwari horo muno wotongoria muthenya wa umuthi no nyende gucokeria ngatho governor witu Mwangwiria ni akona na program ya kuheana mbembe cia kuhanda no okweria kuhura ng'aragu ndagera njiro turakeri horo wa ng'aragu no nyende kwariria thirikari ya Murang'a county ni wega ogone kuheana mbembe ici tukinyagiria wanjikuria wa kirathi gia thi biu iheanwo tene wega mbere no etanambiriria nigetha mbembe ici tukio teithio number 2 ni twari horo wotongoria muno wa MP no nyende kugeithia MP wakwa etagwo Miro wa Ithiro wa Maua ni mutongoria wa bata currently na program ya
ya guteithia anake anduthi magie license ni rathi na mbere hari haitu makuyu ni ena kirathi kia license ke driving school ke hau uguo na ni areka undu mwega njoke ngeithie muthuri murata wakwa muno hau haitu funda witagwo Elkano Harake ni woria mwega muno na ni muthuri wa bata ageithike muno na thai wa Ngai utungatire bururi wothe. Thank you. Okay. Bwana John kirekire njuge atiriri oroco wa family tukwenda kuikarira njungwa tondu hena thina munene. Okay. Na as a counselor tukwenda kwaria maundu maria tugenda hinda riega getha twaririe andu aria mehiko-ini nigetha tuone kana ni tukugitira njuragano iyo. Okay. Niguhete policy commission mwagatho no amucoba ngwenda kumugeithia na muthuri wake na atongoria othe a Kiambu na njuge MCA ru mwitikire gutikage na haro wengi. Okay. Tuige thayo. Kiama giothe gia thayo. Okay. Nigwenda kumera o haria hothe mundu ari mashinani twitikire guthie twariiria atongoria nigetha tuige thayo. Ngwenda kugeithia andu a kanitha wa King's Palace togoretio ni Elder Peter Kinyanjui akoragwo contractor na family yake na atongoria othe tukoragwo nao kanitha-ini na mutumia wako gwitwo Lea na ari othe tuciaranirwo nao na aciari akwa me mwena wa Gitithia yaro marathima othe ni macambiki Gikuyu TV na ndiramenya o haria othe mari matumaga na maticenjagia mitambo wa Gikuyu TV yaro marathima na ndiramenya niki ona riria muri mwoka guko utie mundu ndaigua akinjira ati hihi no ngorwo ngicera kuria akorwo agitura jigua mundu ogwitwo Murage agweta Juja igwa mundu ogwitwo Kamau agweta gwake mundu ogwitwo Njenga nake agweta kuria Nyambari dimanyane kino gwici we no hunjagia hihi yo kwenda mulicera ni mwena Valencia tuigwo ria muhunjagia gwici no wega ni turigiuka tugicere niguo tugikora tukiariria na Kristiano ukige na service ya imwe kwa imwe ora program teno no mwende no twende muke nigetha twarie na mwone maundu ma twaragia tondu ma ona tukiaria haha no mutwaragia nginya na kuria nigetha tugateithia mbeu njithi tugateithia families tugateithia atumia tausande twena mucemanio mwega muno wa couples na twaliriirie challenges iria irakora andu hiko-ini ciao koguo maundu maya uraigua tukiaria ri no mutwaragia kuria twende muke na TV no ya Gikuyu TV ria tugwika tukwambiria gukorwo tugithie thiini wa mashinani okorwo ri program teno twakorwo tukimikira imwe kwa imwe kuma mashinani andu agokorwo tukimikira guko thiini wa karibu sana na thiini wa tabarira ya Gikuyu gwa thararuka kiuma rucini mwega twagĩkorwo tukiarĩria na atongoria tukiuma nao tumana mundu gwitwo Murage kuma kuri mwena wa Nyeri county kuyo ne kura kiumite otega wa kahinda gaka gaikara mwena wa Juja tukumana mundu gwitwo Kamau kuma kuri mwena wa Murang'a turareta wo Funda mundu gwitwo Njenga kuma kuri itura ya Gitithia nio tukumana ucire ro muthiri wa tafaria no njega muno makiria ugikorwo rina kiuria na no enda gukorwo ukianiria na atongoria tukiri nao kiuria giaku wagituma no gikorwo gikimakinyira no korwo gituma kiuria kugera kifugo 728 no gwa kahinda gaka urokigia na muthenya mwega murangire ni Jehova urokigia na mahinda mega hari hothe ugikorwo ri ithuothe turoikiuga bye.